mwirori wa Kameme TV koragwo ri gikeno gya gucemania nawe o hwaini thini wa ngundu na wikaro mucii wa Kameme TV nigetha tukirunga ciigie migunda itu ciigie manyumba maitu kana wikaro witu na haha niho tukorwo tugicemania nigetha tuone kana kauge kau nikakuongea na muthenya wa umuthi tutigukana ndereti hiu twatiria amu umuthi twaria horo kindu tweta wonjorithia tukenda kumenya wonjorithia ni kuga atia ni gwika atia kauge kau ni kariku tungigia ona ningi kindu twetara kurihira kindu gitari kirako ni njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na ngakuririkania ati namba ni 211 kana Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya Twitter kuu ni kuria ungikorwo kiaraniria na ithu ugitwira kawani gaku thini wa studio ndina njamba geithika. Thank you. Ni gwetaga Paminas ukanjita Njuguna. No ugo tigwo mwirori hagio no kwa ikumenya. Mwirori akumenya atia ukite kuma ku na ni mariku uturehire muthenya wa umuthi. Itagwo Paminas Kariuki wa Wanjiru na ngoragwo ndi marketing manager thino wa kambuni ya Heri Homes ira twendagia manyumba kuma off plan kana matari maranjiria gwakwo ona nginyagia manyumba makirikia gwakwo. Kone ko ugo urathikiriria kana urera mwirori gwiciria kiria kia maana muno ni kumenya ati ithuĩ tukite kuheana solution kana kuheana solution kuri aria othe menera gwaka nyumba na hihi makona ta matangihota ni undu wa unyihu wa mbeca iria mari nacio ko ni kugokorwo mundu ari na mbeca nyingi no akorwo akigwatira mucii iyo na ikorwo na mbeca nyingi no hote gukorwo akigwatira mucii angikorwo wina riciria riu na wina high risk appetite macio tukorwo tugitereta mwirori wa Kameme no akigwa maundu maria tukorwo tugithaga na megie ndereti cigie wikaro ni maundu mahiu mautigira ati ona wina kanini ka winako hari kiria tungika nako tutigire ati nima no akorwo akigwatira mucii. Paminas. Yes. Kiuria kinene kia mbere. Umuthi twamurika horo wigi wonjoria nigetha tucoke tuthie hari horo ucio wa kugura kindu gitari giake. Wonjoria ni kuga atia? Wonjoria ngioheana na njira ya ukuhi ni kuga atiriri. Ni hindi rira urenda kuhuthira kiria kinini wina kio ukionjorithie kana ugituike ya kurehera maciaro manene. Ndahuthira ciugo huthu kuhuthira kiria kinini wina kio nyone kana niki kana guciarithie kirehe kindu kinene na ndeciria ndiraciarithia nigetha utoro wakwa ukorwo kigacira makiria utoro wakwa ukorwo kigacira ona gwata andu aria makurigiceirie tukienja ni ngenagio ni njamba njithi kana ni anake na airitu kanya ka andu aya thiini wa wonjoria gatari atia otoguo uranyona ndi mundu mwethi uguo kiugo horo wa njamba njithi no na ngwicio na ndukire mundu mukuru muno niguo njigua makiuga tene matwira ithu atongoria rucio no muthi nguga ni ithu atongoria ariu na gutire mundu oigireirwo mahiga ati ndagihota kuonjorithia ndagihota gwikuria na ndagihota guciarithia kiria ari nakio kinini uguo ingiuga hari njamba njithi twina chance kana twina kanya ga gwikuria na gwata kuonjorithia na tugote ona gutongoria aria mathiete mbere itu thaici Paminas tukirora bururi utari atia kiwonjoria niku turaroria maitho maitu niku kwega gwa guthie na ni ugi uriku turabatara thiini wa wonjoria ucio kuringana na assessment ira twikite kana uria njikite na nie kiumbe ni ukuona ati andu mena biashara nyingi no hena biashara imwe kwina thina kana gutari no nginya andu magakorwo makimove nayo ayo ni biashara ya real estate tukiaria to muthi ni utongoretie thini wa bururi ona gwata thini wa continent ya Africa tukiaria na uhoro wige real estate ngenda gutaura kimoni nginya gikuyu ri ni kuga kindu kiho kindu kia ma kana ni kuga atia real estate ni kuga atia real estate ina maundu meri kwina mwena umwe wa migunda wendia na uguri wa migunda aingi mekaga uguo niguo kuonereria kana gweterera migunda yage na value ya iguru niguo macokia kumiendia ni gwetereri na mwena wake ni horo wa property ni hindi ria mundu araka nyumba ena 3 aspirations kana maundu matatu arorereirie kindu kia mbere ni ake nyumba niguo agaikara ku ake nyumba niguo agatuika wa kumikomborithia kana ake nyumba niguo akamiendia thutha wa kugia na value iria yagire twagayania onjorithia maita meri ndenda tuthio kahora nigetha mwirori akorwo agithini na ithu rugendo ruru niguo wa mbere ni mundu akugura mugunda eterere na thogora gakorwo akiambata awendie wa keri ni mundu akoya mugunda ucio akongera kaundu akorwo aikaica ucio ni mwena wa property na riu ngiuria atiriri ni ugi uriku muonjorithia arabatara riria arathura kana aguthi mwena wa wetereri kana mwena wa kuongera kindu na makiria ona thura raini uri ni ugi uriku arabatara gukorwo akirora thiini wa maundu macio meri either uragura migunda kana uragura nyumba no nginya ukorwo akirora maundu maria marigiceirie itura riria urenda gwaka nyumba yaku ona kana urenda kugura mugunda kindu kia mbere tendera Thika Road yakagwo andu aingi aria mari ogi hanini kana aria macanukite hanini ni mamenyire ati gwaka gwa bara ino ni gutuika wa kuongerera uikari wa andu thiini wa area Thika Road
no uguo iyo ni kindu kimwe kana infrastructure ni kindu kimwe kiagire mundu gukorwo akirora kamuri oiciritie haria ku invest either kana ni mugunda kana ni nyumba wambe urore ni maundu mariku hana kuhanika especially thini wa infrastructure infrastructure in two ways hena communications infrastructure na hena maundu ma transport infrastructure atia mbere ni communication how ukinyaniria wa miaririo gwiciria na wakeri ni horo wa transport kana uthi ukinyaniria wa uria ungihora ukinyira handu ta hau uguo kiu ni kindu kia mbere ngiuga miario mwaharo niki uthi no nginyite ni haria rokiuga no hote gwithie na kuma na ihenya uri ngihota ha miario kana mukira wao kinyaniria niki mwa ukirore ha ukinyaniria makiria hihi haria urenda guikara ri ni urenda guikara handu utegukorwo ukigieka ni undu wa andu aria maguriciirie aria wikarite hihi no hote kuruta wira waku utari na interference kuma nanja uguo hindi urada gutua itua ria kugura mugunda ona kana kugura nyumba urata maundu macio mothe kindu kingi ona kwa riu horo wa gukinyaniria wa miario ngwiciria ni uthiite ukiheragio ni undu wa accessibility ni undu wa uria tukingihitie mitambo ya communication uguo ngwiciria kiria kia muhimu muno ni wa transport kana accessibility ya handu hau urenda guthie kindu kingi ni ukuru ni uthio uri kwa na mbere we na handu hau taringi maundu maingi andu madaga kurora muno ni nearness to market kana ukuhiriru wa market akorwo hari uri market ye hakuhi ta kilomita 2 kuraihu ri gwiciria mundu ni akuigua hinya especially in Nairobi uthie guikara kundu kuraihu na haria he market market no renda kuweta ni thoko ya irio ni thoko ya irio makiria kindu kia mbere makini thoko ya irio kindu gia keri ni malls gwiciria ni haria ungihota gwika shopping yaku yothe within a handu hamwe for instance Paminas urenda kunjira ati haria tukinyite thini wa bururi nduka ici nene kana nicio tureta malls ni citukite kionereria kia haria ni mwenyewe ngwenda guikara very true na tukirora uguo ri taru ukirora guhuthira Thika Road makiria kana ona itekora Thika Road ndoreta Nakumatt Junction hida Nakumatt Junction yekirirwo ni twatwikire kuona manyumba maingi magiuka hau hakuhi na riara ni tondu wa maundu maria andu ni mahotaga gukinyira kiria marenda hatari na kugieka na tondu o mundu wothe aroraga kanya karia kangimuhuthiria maundu make ri ndenda guthie utinda akiuma nyumba eno agithieria ngigwetha kiria arenda uguo hena mall ni ukuhota guthie kwa supermarket ukagura kiria urenda aiko ni kugura nguo urenda ni ukuthie haria urenda kugura hatari na a lot of movement and ni tondu kindu kingi otogu wa njuri horo wa malls gwiciria onawe mwene ugithie gwika shopping yaku hari mall no igwo ugikena tondu ndukwaga kindu ni hinya wage kindu tutore ugithie katuka handu hanga hau no atengeria woni wakwa ndu kana nikuthia kana hau hanyi na wambui ngenda kuria tiriri thini wa thuguri cia migunda thini wa thuguri cia nyumba ni hari na kindu twitaga muhuhu na ni hari uma ni ndita muonjorithia ri no thie thikirie mwena wa muhuhu nduike wa kuhia makiuga hani hakagia kana hani hari njikie mbeca ciakwa hau ngahia kana thie handu hangi thikirie kindu ikone kiama ndita muonjorithia ri ingigayukania atia muhuhu na uma uria wi handu haria tukinyite thini wa bururi wa Kenya gwiciria o mundu ena right ya gwika feasibility study feasibility study hatagira kumenyithia maundu matatu ikawega githungu kiu ri ite tumayo giuke na guku feasibility study na gikuyu nitakuga gwika uthuthuria ukamenya maundu matatu maria muhimu mudaroraga akienda gwika kuonjorithia especially thini wa thuguri ya migunda kana manyumba kindu kia mbere mudaroraga ni riri ndekira mbeca ciakwa cigutiki ihinda rigana atia ria ngatuika wa kugia kwa njaru kugia na maumirira makiria ndukitwe wa kuonjorithia kindu gia keri ni ate gugite hau kabere uhoro wa return kana what is my percent kana percentage ire kugugia kuma na wonjoria uria ndaingiria ndita mundu kiumbe na undu wa gatatu ni atiriri handu hau ri ni strategic kana ni handu hangituika ha ku access ni andu hatari na hinya aikorwo ora kanyumba taru for instance ora kanyumba cia gukomborithia andu mangihota gukinyira handu hau haku atia kwikwa kwina jamu thini wa bara ria twikinyaga ri no muhote kugia na alternative route ya kuma kana njira ingi ya kumira mathie kuria marathie mawira-ini maundu ta macio ngwiciria nimo mundu agire gukura kirona kindu kia iyo ni wa feasibility study ni wega ndio kana Paminas wewe ta mundu kiumbe ta Paminas ni ukoragwo wi thini wa thuguri ya migunda kana ya nyumba tikabuni we mwenyewe ni nditani mundu kiumbe gwiciria kuma ndi munini ndendete kugia na kamugunda na gwataka nyumba gakwa ugu kindu kia mbere na itanaingira Heri Homes ni ndambite gwika search between migunda na nyumba ri niki kingituika gia kuhe maumirira mega makiria
na nikio ndita mundu kiumbe ndaingiririe na Heri Homes to ndari araizire mena kioneki na mena direction ira ndĩrendaga gũtik na ndarora ndarigithania mĩgũnda na nyũmba rĩ ngona nyũmba ĩna maita matatũ mega gũkĩra mĩgũnda ndagũra tarũ ingĩenda kũ liquidify kana gũtua mũgũnda wakwa ũtuĩke mbeca nĩ hinya mũno ngĩwĩka na mũthenya ũmwe to no nginya njethe mũgũri twambe tũthogorane na tũhũthĩre gatina karaihu no rĩrĩa ndagũra acio nĩmo mathĩna marĩa ndonire he mũgũnda ndũkorwo tũkĩmamũrĩka wega ngona kĩrĩa gacira karĩa ngũtemagĩra nĩ rĩrĩ angĩkorwo nĩ wĩkĩte harĩ thũgũrĩ ĩmwe ya icio rĩ wanakorwo ũkĩhĩa kũhĩa nĩ kawaida ndingiuga atĩ ndũkũhĩa no angĩkorwo nĩ wĩkĩte research yaku wega ĩrĩa gwĩtĩte feasibility study ndigwĩciria nĩ ũkũhĩa mũno nĩ wega ũroka ũrĩa ndĩrenda nĩ kuga ndwĩkĩte ga feasibility study mbere rĩu ngenda kũria atĩrĩrĩ we nĩ wakĩhĩra nĩ nĩ ũkinyĩte haha nĩ tũrakĩona nĩ wahũranire harĩa na ũgĩtobora kũrĩ arĩa angĩ mahĩaga mũndũ agacoka gũcoka na thutha ndenda kũmenya mũndũ eta muonjoria rĩ egwĩkora handũ haceke thĩinĩ wa thũgũrĩ ici rĩ agĩo nĩ gwĩka atĩ kwĩragwo atĩrĩ na gĩkũyũ mageria nĩmo mahota ũguo no ngĩgeria rĩa mbere ũgwe rĩ orika njamba ĩgũithagio nĩ mũcakwe ndakwĩra ũguo agĩkorwo nĩ wagwĩte rĩa mbere ti kũmaanisha atĩ mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũthia harĩ ona kanya kangĩ na nĩkĩo mũndũ endaga ndũkae gwĩka investment yaku yothe handũ na mbeca ciothe kana ndũgaikĩre mbeca ciaku ciothe harĩ kĩndũ kĩmwe nĩ wega kũ diversify kana kwaramia investment ciaku ũgakorwo rĩngĩ wĩna kamũgũnda na no ũrageria rĩngĩ nyũmba o ta ũrĩa njugire ndambĩte ona nĩ kũgeria na kamũgũnda kau ngeciria ũhoro wa kamũgũnda no ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ gaka kamũgũnda ndenda kwendia no kanjikaria na mwaka mũgima itarĩ na mũgũri no ndathiĩ he nyũmba hihi nĩ ngũkona rent yakwa ĩrandehera o mweri ũguo rent ĩyo no ĩkorwo nĩ ĩrandehera rent ĩrĩa njikaraga no korwo hihi ndikaraga nyũmba ĩyo ngwĩciria waringithania maũndũ macio rĩ nĩ ũkũhota kuona atĩ wahĩa mwena ũmwe no ũhote gũkĩra na mwena ũrĩa ũngĩ koguo ũgĩ nĩ kuona ũrĩa ũngĩnyitania maũndũ macio mothe kũ diversify nĩ wega na nĩ mwĩroreri nĩ nyendaga kũnyitithania wĩra wakwa na ndereti ya ng'ondu na ũikaro na haha nĩho ngũkorwo ngĩkunda maĩ tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ coho ngwĩre ũrĩa ũngĩgũra mwako ona ũtarĩ ũranjia gwakwa mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkĩbata wa maĩ thĩinĩ wa kanua makĩria nĩ ũkũmenya mata nĩmo tũrĩagĩra haha ngũririkanie ũmũthĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ wonjorithia makĩria ũgĩ ũcio na no ngwĩrire nĩ ngorwo ngĩkwĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgũra mwako ũtarĩ ũranjia gwako ririkana namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya ona ningĩ Njũgũna Owang'ang'a hau nĩho ũngũraga ndĩ mũndũ kĩũmbe Paminas ona tũrĩ twaingĩra ũhoro ũcio tũrenda wa kũgũra mwako mũndũ ona ũtarĩ ranjio rĩ ngenda kwanja tũringithanie thũgũrĩ ya mĩgũnda na ya nyũmba no he maũndũ mamwe maũndũ endaga kũmenya ta he mwe ĩhũthũ kwendia ndiũ mwena wa nyũmba nĩ kĩndũ tũngĩringithania rĩ mawega ma mĩgũnda thũgũrĩ ya mĩgũnda na maũru maguo na mawega ma thũgũrĩ ya nyũmba na maũru mamo no nyende ũkorwo ngĩmenya maũndũ macio kĩndũ kĩa mbere ũkĩgũra mũgũnda ũikare tu weterere rĩrĩa ũkagĩa na value atĩ wendie rĩngĩ ngwĩciria hau nĩ gũkorwo ũkometie mbeca nĩ tondũ kamũiria mũgũnda ũcio wongerereke thogora waguo ngwĩciria nĩ gũtĩkĩra rĩngĩ mwaka ũmwe mĩaka 2 kana mĩaka 3 kana kĩndũ kĩngĩ gĩkĩte ũrĩa tũkugaga rĩngĩ bypass yakwa hau rĩngĩ reri ĩkĩgerere hau na gĩkĩaga gwĩkĩka ũguo rĩ mũgũnda ũcio value no ũkorwo ona thutha wa mĩaka 3 kana thutha wa mĩaka 4 value ya mbeca iria ũkagĩa no ta value ĩrĩa warĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa ũgũtirĩ gũkorwo wĩkĩte biacara nene no tũhĩngĩca na mĩario mĩingĩ mũno atĩ uga thogora wa mũgũnda ũyũ ndacoka kwendia thutha wa mĩaka 4 kwaya gũkorwo mbeca icio bata wacio no ta ũrĩa warĩ ho mĩaka 4 mĩhĩtũku value yacio ya mbeca icio tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũkoretwo na inflation ũguo ngiuga ũhoro wa inflation nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca rĩmwe cithiaga cikaga na value ũguo hĩndĩ wagũraga rĩngĩ mbeca value yayo ciarĩ igũrũ thutha wa mĩaka ĩyo igana ũna rĩ rĩngĩ inflation ĩkorwo igũrũ especially ĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ ũcio wa gwĩka speculation kana kũhota kuona nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa kwendia mũgũnda kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere koguo andũ aya makorwo magĩtwĩra atĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku magũrire mũgũnda 50 na rĩu marawendia mirioni 1 kwaya gũkorwo gũtirĩ mbeca mathondekete hĩndĩ ĩyo kũringithania na ihinda rĩrĩa rĩhĩtũku hĩndĩ ĩyo he mĩgũnda ĩtarĩ na yarĩ at boom kana hĩndĩ ĩyo nĩguo yonekaga mũndũ wothe arenda kamũgũnda no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ hakuhĩ o mũndũ ena kamũgũnda gake arauga nĩ tondũ
advertisement ici cikoretwo cigĩka rĩ o mũndũ nĩ agoretwo na kamũgũnda however ndingiuga atĩ mĩgũnda ĩno ndĩkũgĩa na value no nginya ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũreka biacara ĩyo no nginya akwarĩria na ngwĩnjire ũkũhota kwamba kũingĩria thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno yes nĩ gũkũhe value no ndirauga atĩ nĩ gũkũhe value immediately nĩ tondũ nayo maroga nĩ thutha wa mĩaka 10 ningĩ gũkwĩra ũhoro wa nyũmba rĩ nyũmba nĩ ta hĩndĩ andũ aya mbaũ ũkĩnyereria mbaũ rĩngĩ mbaũ mũtĩ ũmwe rĩ no gũkwenyeria 5,000 no ndacitukania onakorwo nĩ metha ndĩrathondeka metha ĩyo ndũkũmĩgũra 5,000 hena value addition ndeka kũrĩ nyũmba ĩyo kana kũrĩ mbaũ icio na kĩu nĩkĩo kĩrehaga difference ta rĩu arĩa maragũra mĩgũnda magacoka mageka greenhouses ndũngĩringithania na mũndũ wagũrĩte mũgũnda na mĩaka 10 akĩwetereria rĩo gakwa tondũ mũgũnda ũcio ndũramũhe kĩndũ etereire rĩo akawendia rĩtwa nĩ rĩrĩ value addition na ndĩna mamwĩrori nĩ ndĩũka kũrĩ we tũkorwo tũkĩaria rĩtwa rĩu tondũ rĩana gwetwo kaingĩ value addition kana nĩkuo kũgacĩrithia kĩndũ kana nĩ mũgũnda wakire ka greenhouse kau kana nĩ mbaũ ũthondeke metha ĩyo mwĩrori kĩu nĩ gĩathĩ ndakũnengera nĩ ngahingia mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũcio nĩ mũthenya mwena wa mĩgũnda tũgĩcokeria mwena wa wĩikaro rĩ na kuatea mwena wa wĩikaro ũkorwo na advantage ithatũ na kĩndũ kĩa mbere nĩ wa mbere nĩ wagũra nyũmba ũguo wagũra nyũmba hena kĩrĩa otoguo auga horo wa value addition nyũmba ĩyo ndũkamĩendia ũrĩa wamĩgũrire especially okorwo wamĩgũra off plan at an off plan stage kĩndũ gĩa kerĩ nyũmba ĩyo wamĩgũra okorwo ndenda gũikara no ũmĩrent kana no ũmĩkomborithie rĩrĩa wamĩkomborithia rĩ hena passive income nguga atĩ nĩ mbeca ũtararutĩra wĩra mbeca ciroka nĩ tondũ wa investment wekĩte tene na mũthuri ũngĩ akĩnjĩra atĩ ndenda kũmenya rĩrĩa ngakorwo ndongete nĩ rĩrĩa ngathũkũma ndĩ toro hĩndĩ ya mbeca cirakũrutĩra wĩra tu ũrarutĩra wĩra nĩguo ũgĩe na mbeca ũguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ andũ magĩrĩire gũkorwo makĩmenya na gĩa gatatũ rora nyũmba ĩno nĩ value yaku ũguo no gĩkorwo harĩa ũikaraga no igua ndũkũnoga nĩ kĩndũ gĩaku harĩa ũikaraga ũngĩigua ndũkwenda gũikara rĩ wĩna right ya gũthiĩ gũikara nyũmba yaku ũguo wĩna mũciĩ ũngĩta nĩ mũciĩ waku besides gũkorwo na harĩa ũikaraga hihi ũguo ũngĩkorwo wĩna mwana rĩ no wende hi mwana ũrĩa ndaikara nyũmba ĩno nĩ agũkĩgĩra gũkũ na kĩndũ mũtware handũ hena handũ ũkũmũtwara ikare na ndagũkorwo akĩrĩha rent in any case nĩkĩ gĩatũma ngũre nyũmba ĩtarĩ njake nĩkĩ gĩatũma ngũre nyũmba ĩtarĩ njake o ta ũrĩa ngwanjĩrĩirie ngauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩku kĩna value yakĩo tondũ hena value addition ĩrĩa wĩkĩtwo no hĩndĩ wagũra nyũmba ĩtarĩ njake rĩ kĩu kĩa mbere wamba weka no wagũra at a cost price especially ũguo risk yaku kana risk ĩrĩa ũratake haha rĩ nĩ kũgũra kĩndũ gĩtarĩ gĩake no ũgacoka ũkagũra na thogora wa thĩ as opposed ta hĩndĩ ũragũra nyũmba ndĩku tondũ rauga rĩu nyũmba ndĩku nĩ kĩndũ ndĩrona ũguo haha ingiuga atĩrĩrĩ kũgũra nyũmba off plan kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũigĩra thigũrĩ yaku ukamenya atĩ thutha wa mwaka ũmwe mĩaka 2 kana mĩaka 3 rĩrĩa kũringana na ũrĩa mwakĩiguana na ũrĩa agakwenderia nyũmba nĩ gakorwo na kĩndũ gĩakwa kĩho na thogora na nyũmba ĩno ndĩgakorwo ĩna ĩkiuma thogora ũrĩa ĩrauma ũmũthĩ for good example hena nyũmba twakaga handũ as Heri Homes nyũmba ĩyo twamendagia at off plan stage twamendagia 2.6 million no rĩrĩa twathire na mbere na gwaka tũkĩendia twanjĩrĩria tu gwaka ona tũtekĩte kĩndũ tũkĩongerera thogora kinya 3.5 tũgĩrĩo twaikaranga hanini tũgĩcoka tũkĩongerera thogora kinya 4 million hĩrĩa twarĩkirie structure kĩnuthu twaka show house tondũ nĩ andũ nĩmekuona kĩrĩa kĩho rĩ he andũ metagĩra rĩrĩa makona show house nĩguo mamenye finishes zĩrĩa cigakorwo cihana tũkĩmendia 4.5 tukirihana nyumba yo mweri 13 wa gatano mwaka uyu ri turamĩheanire na 5.2 million uguo mundu wagurite nyumba ya turn off plan price ena double the investment yake atake miaka 2 ku back the profit and actually atekire miaka 2 for us atekire mwaka umwe na mĩeri 6 uguo ngauga atiriri hindi uragura nyumba off plan price rora niki urenda first aikoreda capital gain iho thini wa nyumba o tagre iriho thini wa migunda rora kindu giake ni cash flow as we speak kwina andu makomborithĩtie nyumba icio already uguo kwina andu nyumba ciao ciraikaro kumanisha ati nimajitie kugia na passive income ira tukugaga hau mbere-ini ndiona ndenda atiriri tutanathie kuri mawega macio mothe ri na twakorwo tukiaria nawe nima mundu akigucagia na gwake ri ndara ukuria na unjokerie ikiuria giki na uma waku wothe pamina singiuka ngwire ndina mugunda ndirabanga kuhanda mbembe na mwisho wa mwaka ningagetha mbembe ikonia ngaenderia ngiri 3 ri ngwire ugure ikonia riu thaa ici ri no urigure definitely ningorora kana hena kindu kingi gihuthira mbeca icio wika na nikio njugire no nginya wike comparison of cost and returns ndona uge waku mawega magokorwo mundu akigura kindu ona makiria twari horo wa miako kana ona ni wabici kana niki kugura kindu giki mawega hari ni ndita muguri kana mwonjorithia mawega macio mothe tatuhuturia nigetha tukorwo tukimenya mari
Kindu kingi uria ngugwetete ni ati wagura nyumba ino wamigura na thogora wa thi. Kindu gia keri wagura nyumba ino ri ndukumiriha mbeca ciothe o hindi yo wagura nyumba iyo plan. Okore hari gita gicunjĩ kia 20 harĩ 100 wala gicunjĩ kia 20 harĩ 100 ri 80 ri ugakigania within the construction fee. Ntugania mbeca ici nigetha tweke mathabu marekika guku kwa Kameme TV tweka mathabu meho. Nyumba ino ri ni ya rumu cigana kimweri murenda mukunjitia mbeca cigana ni ndirabatarania atia ni ndita Njuguna wa Ng'ang'a nigetha nyone muthia ni mbeca cigana ngakorwo thondekete. A good example hena nyumba twakaga hostels cia Daystar University. Nyumba icio ka hostel kamwe bed sitter twakendagia 1.2 million. Idio ne tutajitie at an off plan stage. Ndia twajiririe mwaka ucio tugithie 1.4 1.6 gwicira itu 1.6. No riri uri wagurite 1.2 ri arihire ciringi 240 peke yake. Ciringi 240. Ucio ni mundu uria wokire na mbeca ona mutari muranjia turajiriria actually ona utari turathondeka angi mokire na utari turathondeka Kenya plans no tumerite tu na idea gwaka. Uguo ri mundu ucio agura nyumba etari njake uguo ni kuonania risk yake e iguru muno na to risk yake e iguru muno return yake ri asha hatu tingitikira return yake na yagire kuro iguru. Uguo ri kindu kingi warora mundu ucio ri ari ha 240 balance yatiga 960 960 omuhe na meri 18 ri cio ne bia cigana rimwe ri ne ngiri kuma 50 to 65 gwiciria dineka exact calculation no gwiciria ni mamwiro ni arakanya namba icio uguo kuonania ati ngiri 60 kana ngiri 50 ri icio ti nduguthio gwethe roni uguo no eheri aspect ya roni interest uguo nyumba ino yaku uramigura kahora o kirodaga kanira ko agiko hihi homes mai kinya juge for isa no tirakari no uge ndigwaka na tondu ina sale agreement uthi igotiri na uyandu aya ri ndajeririo no tondu matirakari ni ndiguthi na mbere na kuriha na makiria ni manjokerie mbeca ciakwa. Uguo hena right ya muguri gwika ndo tacio na ni ndimwonjorithia ni ndakorwo ndamunengera mbeca iria cia haria kiambiriria ni mukire mukinjariria ngikena muno ngimunengera mbeca ciakwa no ndatindika uturo ri maundu ni mekikaga wira ni uthiaga mbeca ni coka maundu maingi ni mekikaga kana ngakiuga ngoro ndi muteti ngona mbeca icio no ndicikie campaign-ini ndaga mbeca cia gukorwo ngiriha o kahora hau naho atia kaone kaundu kahuthu kuri ithui nyumba ino wamigurite na 1.2 ringi ndi wenda kuma ri na 1.6 tutikuigwa hinya gucokeria mbeca iria wagurite ni tondu tungitwa kwendia nyumba ino at the current price tukumeria na profit kuri ithui. Uguo kindu kia mbere ona ihoya rianyu ni ndege kuriha ongerera kuriha ni nguga atiriri ni gikona gikeno tondu ni nguhota gwika atia gukorwo ngiona a profit from what you had invested. Number 2 akorwo agurite nyumba ringi ya goro hanini ri na ndirenda guthii na mbere na guikara na ithui ri no tugu transfer to a cheaper project kana project ungihota hihi gukorwo ugithii na mbere na kuriha ona wina mabataro macio mangi urahingia. Na ndu wa gatatu ni atiri no tugutware phase B ya project ya tureka. Uguo hihi ngwiciria hena variety of options na ungikiremerwo fiu na ndirenda fiu kugwa na nyumba ino ri twina andu twita financials ni aria maroka magakuhe roni hi niguo uhote kurikia nyumba yaku ona ukiruta wira uria uraruta na kuunja. Uguo ririhaga fegi kana ririhaga financials yacio na ithu toro turathira mbere na turaruta. Murari wa Kameme TV ndikiwe ni kiki ngioda kuma kuri ni aiko nginya ndakwira to nginya ukorwo kiriha mbeca nyingi nigetha ukinyanirie mbeca cia mugunda ucio ati no ukorwo kiri nyumba iyo no ukorwo kiri hanini nginya mbeca icio cigakinyiria no umuthi ndingienda gutiga utari na kauge gaituka umuthi gakauga ati wagura mugunda geria kuonjorithia to kureka wikare hau ukendia thutha-ini geria kuonjorithia kana kiria tureta kugacirithia. Uguo ni kuga ati wagura mugunda ucio handu ha gutiga urio kiweru tigirira no aka kaundu iriga aka kindu ona okorwo ni nduka fata wa mugunda ucio ni ukorwo wa makiria wa uria wari ungiutiga uri kiweru. Njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a nginya muthenya wa rucio Ngai arokurathima na ririkana ng'ombe cionagwo ni andu moe gwituma thiini wa wira.